Oriri gukoretwo na gututhuka kwa murimu wa Kuharwo Gatema icigo itiganite. Murimu uyu ni uthiete na mbere gutamba icigo-ini ingi. Imwe wa icigo ici ari kaunti-ini ya Naikuru. Matura ma Rhonda na Ponda Mali andu 6 nimonekanite na ndariri cia murimu uyu. Muthenya wa umuthi twetwo na ihenya muno ni undu wa gukorwo kuri andu magutwaritwo thirikari na matuika nimonekana na murimu wa korera. Samuel King'ori uria ni abithaa munene ministry-ini ya Ugima wa Mweiri wa muingi ugite kuri na dawa cia kuigana mathibitari-ini ni indo cia kurigita murimu uyu ari njira imwe ya kugiriria murimu uyu gutherema kaunti-ini iyo. Nitwonete horo uyu mbere na tugakorwo tutirinite staff waitu na tuga set out about 5 cholera treatment center, that is in Mogotio. Nakuru town we have 2, that is Ragaraga at the PGH. We have twene gikiria girigiri na Naivasha kuni kuria in case kungikorwo na case area ini icio kuria magithie mathondekerwo. Ona gukiria uguo King'ori ni oriti aikaria Naikuru kwaga kumaka amu marecukira ria mari na murimu uyu maurutire kaunti-ini ya Nairobi kuria wambiriirie. Riu muthi ni tukoretwo tukithie o mucie twina list ya andu othe, ndina list ino haha na ina thimu ciao na twathi tugicaragia andu acio othe marathiite Nairobi nigetha tugerie kugiriria mugurimu ucio ndukanathie na mbere guku gwitu. Ni athiete na mbere kuria muingi gukorwo na utheru kuria moritie manywe mai matheru na kwirigiriria kuria irio ibanda-ini. Handu-ini ha Kameme TV Geto Baithira wa Kihara.